Akiendia mito yake ũteti mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte mwena wa rũgongo rwa Nairobi icigo-inĩ cia ũmbunge cia Dagoretti ya mũhuro na ya rũgongo, President William Ruto nĩeheretie nganja iria ciĩyũmbĩrĩire igũrũ rĩa itanya rĩa gwaka kĩhaaro kĩa ndege kĩa JKIA na gũkĩambatĩria ikĩro. Leo tumetangaza ujenzi wa airport mpya leo, na hiyo airport itaanza kujengwa kabla ya mwezi wa 6 mwaka huu. Ndũmĩrĩri-inĩ ya ruo kũrĩ nyũmba cia mohoro, rũhonge rwa ũramati wa iharo cia ndege rugĩte atĩ mũbango wa waki wa kĩharo gĩkĩ thengia nganja iria ciĩyũmbĩrĩire na Akenya aingĩ ũrũgamĩrĩirwo nĩ thirikari ya Kenya igana kwa igana no gũkinyanĩrio na njĩra ĩgũthingatithia ikĩro ciothe cia waragania. Icera-inĩ rĩa Nairobi, President athurimite waki wa thibitarĩ nene ya Mũtui-inĩ, agacoka kũhingũra workshop thukuru-inĩ ya kothi cia moko wa PC Kinyanjui, agathurima waki wa thoko ya Rĩruta na akarugũria irathi thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kawangware, tabarĩra iria cikinyanĩirio nĩ NGCDF cia Dagoretti ya rũgongo na ya mũhuro. No ũyũ nĩguo wĩra ũrĩa President aroiga atĩ ekũhũthĩra kũiguithia Akenya atĩ nĩ arabatara ikereka rĩa kerĩ rĩa wathani wake. Hawa majamaa wanajaribu kushindana na mimi. Hawajui vile mashule inajengwa, hawajui vile barabara inajengwa, hawajui vile affordable housing inajengwa, hawajui vile soko inajengwa. Hawa jamaa hawana agenda. Hapa watu wa Nairobi wanataka sio itengenezwe, wanataka maji ikuje imefika hapa kutoka kwa barabara, wanataka watoto wao wapate chakula, wanataka madawa kwa hospitali. Hiyo ndio sababu tunashirikiana na tutaendelea kushirikiana na rais wetu kwa sababu Rais Ruto ni 2 term. 2027 utajionea kwa macho rais. Kura tutakupatia zote kwa sababu kazi tunaiona. Pale kwa by election ulijionea mwenyewe vile uliangusha watu pale. President anyitirire atĩ mwena wa mũng'ethanĩro wĩna kĩbarũa kĩritũ kĩa gũthimana icoka cia ũteti nake angĩkorwo ndũrĩ na mĩbango ĩna kĩene ĩrĩa megũtemanĩria Akenya ihenya-inĩ rĩao rĩa kwenda kũmũtua president wa ikereka rĩmwe. Kenya sio maneno ya watu, and I am telling them, simple minds like you guys discuss individuals like William Ruto. Serious minds like us discuss ideas and agendas and a program to transform the nation. I want to tell you that today we had a parliamentary group meeting of ODM. Tumesikizana, we have debated and we have agreed that we are coming in full. Fungua mlango! Wewe fungua mlango! Wewe fungua mlango kwa ODM! Akimatha kura mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi, President William Ruto anyitirire atĩ ekũhũthĩra tabarĩra cia ũthii wa na mbere iria cikinyanĩirio nĩ thirikari yake kũiguithia aikia a kura. No itua mũthia-inĩ rĩgakorwo na aikia a kura makĩria ma milioni 2 arĩa makoragwo mũciĩ-inĩ mũnene. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.